Ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũrĩkie, tũtigũikara gũkũ rĩngĩ tondũ nĩ tũikarĩte kuma thaa 8 na nginya mũkũrũ waku nĩ arenda kũinũka. Mamu wao e harĩa arenda kũinũkia kabagara twamũne mbĩrũ ng'ima. Rĩu ũcokerie andũ aya ngatho nĩ gũkũnyitĩrĩra, ũmere ũrĩa ũrenda gwĩkaga, ũmahe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra wa brand ambassador. Niĩ nĩ ngwenda ũrute wĩra piũ. Nguo ta ĩno ndĩruta, yendaga mũndũ ũraruta wĩra, yendaga mbeca, tondũ nĩ ũgũkĩona ĩno nayo rĩu ndũngĩthiĩ nayo matatũ-inĩ, no ũrĩhĩire gĩtĩ. Ĩno nguo no ũrĩhĩire gĩtĩ. Rĩu ũrona rĩu ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩ ariugaga nĩ ũramũtindĩka. Warĩrie andũ aya, ũmacokerie ngatho nĩ gũkũnyitĩrĩra, tũrarĩ nawe Lifebuoy, andũ aya makũnyitĩrĩire na wendo, magakũhe indo ciao, na nĩũĩ no makũheaga na nĩ makwendete, ũcoke ũmere makũhe wĩra, ũrute wĩra piũ. Ihinda rĩrĩ norĩo ũkũhota gũcokeria mũthuri waku ngatho e haha, etagwo Kevin, nĩ smart ta hiti. Ũyũ nake etagwo Blesso. Nĩ kana ka mũtungatĩri, sasa? Kana gaitũ gaka getagwo Blessing, na gatũhe ngiri onako. Rĩu nĩ ihinda rĩanyu ta family mũgĩtwarĩrie. Mwarĩkia ũguo DJ, waigua nĩ marĩkia, nĩ rwĩmbo tũrĩkĩtie. Thank you mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũkenu na ndĩ mũkenu makĩria tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa twabangire mũthenya wa ũmũthĩ na atuĩka wa kũũkinyanĩria. Ngatho icio Paul, ũtige kũnegenia mam. Ngatho icio nĩ cia Ngai. Ngai witũ amũkĩre ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciake. Ngatho icio ingĩ ndiramenya ngũrutia kũ na ngũrĩkĩria kũ, no nĩ ngũgeria gũ summarize. Nĩ cia Kevin tondũ ndĩmwĩraga kaingĩ niĩ ona wanyona mamu ũguo ngoragwo ndariĩ. Ndikuga ndirĩ ndĩ mũhoi mũno, ndirĩ mũhoi, no mũthuri ũyũ nĩ ahoyagĩra makĩria ma ũrĩa niĩ hoyaga. Tondũ o mũndũ na neema yake, nĩ wega kuga ũguo. Kila mtu ako na neema yake. Kevin no ahinge the 40 days, no niĩ nĩ ngũhinga kwa 3. Na tũtirĩ na thĩna na ũhoro ũcio, tondũ mũndũ no nĩ arĩ neema yake. Koguo ngatho icio nĩ cia mũthuri wakwa tondũ nĩ ahoyagĩra mũno. Hei, ngatho icio ingĩ na nĩ njugaga na ngauga. Na nginya mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩire Karo. Karo ũyũ rũka ũrũgame haha. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ, by the way, ti thaa ici, mĩaka so many years. Nĩ ndamwĩrire, nĩ ndamũhũragĩra thimũ, ndĩramwĩra niĩ kĩrathimo gĩakwa rĩrĩa ndakĩgĩire Karangũ, na wĩtĩkĩre njuge ũũ, we nĩwe wangwatithirie kĩrathimo kĩu. Na nĩ wega kuga harĩa ũhoro ũrĩa ũrĩ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Karangũ, na nĩ njokeraga na ngauga nganĩra bũrũri wothe ũkaigua. Niĩ ona ingĩkora cia Karangũ ikĩario, kaba njehere ndikaigue, tondũ ndingĩaria ciake. Tondũ mũthenya wa mbere ũrĩa ndekire igongona gũkũ Blue Springs, ndiarĩ ona ciringi ona ĩmwe ũtukũ ũcio, nĩ ndarigagwo ngũruta kũ. No Karangũ nĩ arĩ na ũhoti, ndiagire ngiri igana rĩa 50 na makĩria. Nginya ndĩ kameme ndetotoraga ũguo, ndĩ na mũrigo rĩu ndonaga rĩngĩ tondũ ndikĩrĩ ndeka igongona rĩrĩanĩrĩirwo mũno. Nĩ ndaiguaga ndĩ na ũritũ makĩria. Karangũ nĩwe warĩ wa mbere kũnyitithia mbeca itarĩ ndanyita. Na Karangũ Ndĩrakwĩrire we nĩ ũkoragwo na kĩrathimo gĩakwa na ndũbatiĩ kũrega. Nĩkĩo nginya hwaĩ ndamwĩrire hwaĩ, ndĩramwĩra Karangũ hwaĩ, ndĩramwĩrire no nginya tũthiĩ live twĩtĩre andũ aya, tondũ we nĩ ũĩ nĩ ũrĩ kĩrathimo gĩa na mũndũ angĩmenya nĩ wega gũtĩĩa maguta. Ũngĩmenya mũndũ ena mũndũ ũkoragwo ũkuĩte kĩrathimo, nĩ wega ũkamũtĩ ũkamũtĩĩa. Ngatho icio Karangũ nĩ ciaku, Ngai akũrathime mũno. Mũirĩtu ũyũ ndarũgamaga mũno kuma rĩrĩa twanjirie, aikarĩte hau ndarĩ arandoga, na ndona hiru aranjĩraga ũkĩmenye no nginya ndore gĩbeti njikare ngĩkĩroraga nĩ ũndũ wa security. Na nĩ ma Karo Kim ndarĩ arehera, Ngai akũrathime Karo nĩ kũnyitĩrĩra kuma rĩrĩa twanjirie maũndũ maya, ndarĩ andekia. Ikara thĩ. Ngatho icio ingĩ ngũciheana kwa ufupi ufupi nĩ cia mũtumia nyendete mũno, nĩwe mami, my bishop, na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no kĩrĩa gĩothe gĩũkĩte gĩkĩhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ arathĩte. So ona ingĩkorwo nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ angĩ na kũu, nĩ njaga rĩngĩ gũtuĩka surprise mũno, no nĩ akoragwo anjĩrĩte, tondũ nginya ũhoro wakwa wa kũgĩa na rĩtwa andathĩire hĩndĩ ĩmwe kanitha witũ warĩ taũni na ndiathomaga kũu, agĩtũma my dad na mam Njerũ moke manjĩre thiĩ taũni, nĩ aranyenda, na akĩnjĩra maũndũ maigana ũna. Koguo nginya thaa ici nĩ nyonete guoko kwa Ngai kũgera mahoya make, nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjagia o hĩndĩ o hĩndĩ. Na niĩ mam ndigagũtengũra, nĩ ũĩ nĩ ngũhĩtagĩria biũ, kaba kuga haha nĩ ngũhĩtagĩria no ndingĩgũtengũra. Na ona bishop ũguo ehoywo nĩ Karangũ na twamwĩhoya, tondũ nĩ wacererwo hanini na nĩ tũkuonaga rĩngĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Twehoya Bishop Jacob, nĩ ngũtĩĩte mũno mũtungatĩri, tondũ nginya na wanjĩrire niĩ warwenu ndikũĩ mũno, no no ngakũnyitĩrĩra. We ndũroĩ ũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩno nene makĩria, tondũ nĩ wanyitĩrĩra my bishop na nĩ wanyitĩrĩra na niĩ, tondũ ũira wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Karangũ nĩ arutaga kaingĩ na kaingĩ. Ngwenda gwĩtĩkia maguta maku na ciugo ciaku irohinga kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.